We are asking government to guarantee that they will respect and obey the court orders in relation to the e-Citizen platform, to give room for, among others, clear public participation and legislation and policy framework that will ensure that we do not have issues. Maũndũ mamwe marĩa tũkwenda kwĩra thirikari marĩa tũkwaragia ũmũthĩ, wa mbere nĩ ũhoro wa kuriha fees tukihũthĩra mũtambo wa kĩrĩu nĩguo wetwo e-Citizen. Nĩ tũramenya nĩ kũrarutirwo court order na tũkũria thirikari ĩno twathurire tũmĩendete mũno ĩhote gũtĩa watho ũcio ũrarũgamirie. Tũtirabingana na ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, no tondũ nĩ tũĩ cukuru ũrĩa ikoretwo ciĩna mathĩna, tondũ tarĩu ona capitation ya last year ndĩrĩ yatũmwo, ya mwaka ũyũ maratũmĩirwo 50% cia first term, gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩtirĩ kĩroka na tamu ĩkirie gũkinya gũthiĩ mid term. Wa kerĩ, kũrĩ aciari matahotaga gũkorwo na mbeca, moyaga indo ciao ta ng'ombe magatwara, makoya mbembe ikarĩo nĩ arutwo kana waru kana kĩrĩa gĩkũraga area icio, na indo icio itingĩhota gũkonvatwo na mũtambo mwerũ wa e-Citizen. Koguo no hakorwo harĩ ũndũ mũritũ mũno kũrĩ aciari arĩa matehotete, ona amwe matirĩ nginya na thimũ ingĩhota gũtũma fees ĩno.